Nĩ ũmũĩ? Go and ask him. Twaikarire harĩa ũguo kwanja twarĩ nginya na bishop witũ wĩtagwo Mũrĩu na Gatumbĩ. Koguo ndĩramũhe andũ arĩa marĩ ho. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, aca airĩtu we acio matibangaga atĩrĩrĩ, haha ti hanyu, thiĩi harĩa. Na ndamwĩra mũria ũ Wandara. Eh, twĩ hau ningĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ ti haha harĩa thutha bishop na igongona rĩu rĩ nĩ niĩ ndĩrendwo hunjie. Eh, bishop atumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ matũkuire mũno rĩu twĩke atĩa? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ atakĩrĩ gwaku, rĩu ikare harĩa, rĩu ikare harĩa ũgwĩka atĩa ũkwĩrwo. Niĩ ndirĩ, I am not emotional atĩ nyambĩrĩrie kũnegena nĩ to gũgĩthiĩ njikare. Andũ arĩa angĩ makĩreherwo irio rĩ, ithuĩ tũkĩrwo twĩgĩrĩre. Ngĩmwĩra oya thani twĩke atĩa tũgĩre, na tũkĩgĩra na tũgĩikara o harĩa thutha. Mwene igongona agĩũka hau nĩho Wandaro anyoneire, agĩnjĩra, "Bishop, nĩkĩ ũreka gũkũ thutha?" Ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩkuo njĩrirwo njikare. Ingĩamwĩrire atĩ oke. Eh, no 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 ndũgakwĩra. Ngĩmwĩra nona kairĩtu karĩa ke harĩa kerũ, nona karĩa kangĩ, nona karĩa kangĩ, nĩo aca na nĩo marabanga andũ. Rĩu niĩ handũ hothe tũngĩthiĩ njĩrwo ikara haha nĩ njĩtagĩrĩra, no njĩrwo njehere thiĩ hau hangĩ. Noguo nĩguo twabatarĩte nĩ gũikara atĩ hau ũrĩ ũmũthĩ no ũkorwo ũtarĩ ho rũciũ, nĩgetha wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ tũgathiĩ. Ndũkae gũikara thĩ gũkũ oro ũguo wĩcirie atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ gwĩkaga atĩa gũthiagwo. Are we together? Rĩrĩa kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na ngũthoma kiugo tũĩ mũno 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 mũno, whether you know it or not, in the book of Job chapter number 19 verse number 25. Ayubu 19 kamũhari ka 25. Job chapter 19 verse number 25. Ketũthomerwo nĩ ndikoni witũ haha. Ayubu 19:25 ĩrauga atĩrĩ, no ningĩ nĩnjũĩ atĩrĩ, atĩ Mũngũũri arĩ o kuo e muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkaarũgama tĩri-inĩ ũyũ. Na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩngona Ngai. Bas gũthoma na gĩthũngũ rĩauga atĩrĩrĩ, nyendete rĩrĩ rĩakwa rĩa gĩthũngũ nĩ kĩhũthũ mũno. But I know there is someone in heaven who will come at last my defense. But I know there is someone in heaven who will come at last from to my defense. But this was asifiwe. Amen. For I know there is someone in heaven who will come. I love that point. At last, for my defense. Amen. Or to my defense. Ngai witũ anenehe mũno. Amen. Ũkĩenda ũmwe wa rwĩmbo rĩ mũinaga karangwo harĩ njina. Ah, gĩthae nĩ ndamuona gũkũ. Ĩ mũini wa iru wainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ we akenda kona-inĩ igũrũ atĩ ekwendaga akĩrwo kanyũmba kĩ Kona-inĩ. Kona-inĩ aiguage nyĩmbo. Niĩ nĩ hoyaga Ngai ndikanathi kona-inĩ, niĩ ngakorwo ndĩ mũnene wa thito harĩa irio ikaumagĩra nyama kĩrĩa kĩngĩ, akorwo nĩ gũgakorwo indo icio ciothe nĩ niĩ ngakorwo ndĩ mũnene, koguo mũkandoraga. This man nĩ ihoyaga Ngai tondũ nĩ nyonaga nĩ athire igũrũ. Nĩ nyendaga ogũkona andũ erĩ tu, Iburahimu na Ayubu. Ayubu. Petero amba ũtigane nake. Nĩ arĩ marakara make ma gĩthemba. But this man, however rich he was, he trusted God. Ona mũtongu mũno, he trusted God. God. Nyarĩ na mwĩhoko mũnene mũno na Ngai. Na rĩrĩa atokire ũguo, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai Shaitani akĩmũiguĩra ũiru. Akĩmwĩra agĩambata igũrũ, akĩmwĩra tondũ wonaga mũndũ ũrĩa ti gũkwenda akwendete na indo akoragwo nacio. Ngai akĩrutĩra Ayubu ũira, akĩmwĩra thiĩ harĩ indo icio ciake no ndũkae gũthiĩ ngoro yake, because God knew that this man trusted him. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ Ngai angĩrutĩra ũira atĩ thiĩ, because God knew that this man trusted him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Want you to have that in your mind. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ayubu athĩnirio mũno indo igĩthira, ndarĩ kĩndũ atigĩirio onakĩ, including ciana, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe atigĩirio. Rĩrĩa indo ciathirire, akĩmwĩra Shaitani ndarĩ thoni. Mũtumia ũrĩa tũire atĩ mathigithanaga mũno rĩmwe na ngoma, amwĩra atĩ ĩhana atĩa, tũgathigithana ũtukũ mũgima na mũthenya. Ndarĩ thoni. Agĩcoka akĩmwĩra ti indo nĩ mwĩrĩ, kĩmwĩra thiĩ ũhutie mwĩrĩ no ndũkae kũhutia ngoro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Ndahutirie that because God knew that this man trusted him. Oh yes. Nĩ andũ aigana Ngai angĩrutĩra ũira tathiĩ ũmũhutie no ndũkahutie ngoro. Apostle gũtiramakania kana mwĩrĩ na mũhutie, as long as ngoro ndihutie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gũtiramakania makinya marĩa ũgeragĩra, as long as ngoro tihutie. Are we together? Amen. Yes. Sunday ndaragia ũhoro indo ithatũ, meciria, ngoro na mwĩrĩ. Andũ anini mũno mahoyagĩra meciria mao. Tũtũgwĩtia twĩtagia indo. Ngai he ngari, Ngai he ciana, Ngai he mũgũnda, Ngai he kea, Ngai he kĩna, no nĩ andũ anini mũno maririkanaga kũhoera meciria. Andũ anini mũno maririkanaga kũhoera ngoro. Kĩo andũ makiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ ngoro njega mũno. Ndũngĩigua mũndũ akĩrwo atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ mũtwe mwega mũno. Tondũ mũndũ nĩ kĩ? Mũndũ nĩ ngoro. Ngoro ĩngĩthũka ona ũngĩmwĩka atĩa? Ngoro ĩngĩhĩtana ona ũngĩmwĩka atĩa? Tũrĩa gũthiĩ handũ na kĩbugi ngaga kũrĩa irio. Bishop kĩbugi. Bishop kĩbugi haha. Ngĩmwĩra niĩ icio ndikũrĩa. Tondũ mũndũ ũcio agĩtũthambia moko na mũtumia. Arakarĩte. Wĩthambe. Wĩthamba. We nĩ ũrethamba. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ kũrĩ irio nawe ũngĩrora ũguo wone ici ona ũrĩa araciheana. Arĩ kũrĩ mũndũ ũngĩage gũthambia. Ũrona nginya indo iria haha thengiũ mũno marĩ gũka. Ngai tũkenete magĩthambe moko ma ũrĩa kĩrĩa tũharĩrĩirie nginya ũkenda irio kari. This man God knew about his heart, about his soul. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are you together? Yes. Indo icio mwĩrĩ ũkĩambĩrĩria kũnyarirwo, andũ makĩambĩrĩria kũmweherera, including arata. Rĩrĩa mũndũ arwara, rĩrĩa indo ciathira, arata nĩ moraga. No nĩ kũrĩ ũmwe, there is someone in heaven, ona angĩkorwo arata no mehere na andũ anyu no mehere, nĩ kũrĩ ũmwe ũgoka hĩndĩ ya mũico nĩgetha agũtongorie, tondũ nĩ kũrĩ ũmwe wĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Gũtiramakania nĩa marakweherera. Yeah. Gũtiramakania ũrwarĩte nginya ha. Oh yes. Gũtiramakania nĩ andũ aigana megũkorwo mwena waku. Eh. But there is someone in heaven. Nĩ kũrĩ ũmwe igũrũ na nĩ agoka hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Biblia yugaga indo iria ciathirire, Eh. atigarire o ũmwe tu, mũtumia wake. Oh yes. Akĩmũkũrĩra maitho akiona ũyũ ng'ombe nĩ irathirire, ũyũ ciana nĩ irathirire, ũyũ mbarathi nĩ irathirire, ũyũ ngari tũtirĩ, ũyũ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ na nyũmba nĩ aretirie. Akĩmwĩra ah, Ndigũtũra na niĩ ngũrutaga nja. Rĩu ma Ngai ũyũ tindaga ũnyitĩrĩire ũguo. Hau nĩho amwĩrire in the book of Job chapter 14 verse 7 augire mũtĩ ona ũngĩtema mũtĩ ona ũngĩtemwo Nĩ ũthundũkaga rĩngĩ. ona gĩtingĩ kĩu kĩrĩo nĩ tĩri Ĩĩ. mũtĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa maĩ Oh yes. nĩ ũhethũkaga na ũgatuĩka wa kĩambĩrĩria. Amen. This man trusted God. Oh yes. Hĩndĩ ĩrĩa augire ũguo amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Mũndũ. mũkũri E muoyo. mũndũ ũrĩa ũkangũra thĩna-inĩ ũyũ Arũgama. ndarĩ kũndũ athiĩte Oh yes. nĩ akangũra. Ĩĩ. Gũtiramakania indo kana thiru, Ĩĩ. gũtiramakania ciana kana thiru, Oh yes. no nĩ njũĩ mũkũri E muoyo. e muoyo na nĩ akarũgama mũciĩ ũyũ Oh yes. na maitho makwa nĩmo makamwĩrorera ona ngorwo mwĩrĩ nĩ mũthiru. There is someone in heaven ũrĩa ũkangũra thĩna-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Oh, yes. There is someone in heaven. Rabatara o kũmwĩhoka. Ĩĩ. I've always been giving a story. Ĩjo ndauga ũguo rĩ, mũkũmĩtaũra ũndũ ũngĩ. No akorwo kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie nĩ niĩ. Niĩ. Ndathomagĩra theology Tanzania. University ĩtagwo Makumira. Ngĩhara. Mbia ciakwa igĩthira. Na nĩ tene Karangũ warĩ mũnini. That was 1998 warĩ kĩ? No mũndũ nĩ akũmenya 1998 kũrĩa. Ngĩmenya rĩu nao now what do I do? Mbia nĩ ciathira. Already ndĩreka ũguo rĩ, mũtumia twarĩ na twana tũnini mũno. They were very young. Kwanja twarĩ twĩra tiana kangĩ agacokia gũka thutha. Nake rĩ ciana ikĩingatwo. Ndirĩ kĩndũ. Ndĩ bũrũri wa ũgeni, na hatirĩ mũndũ ũngĩkomba mbia, na gũtiarĩ thimũ. Rĩu nĩ nyinũke. Ngĩmenya ngainũka Friday, ndinde Saturday njoke Sunday. Nake mũtumia rĩ, nĩ aingatĩrwo ciana. Andĩkire marũa, namo marũa matũmagwo, ndiũĩ ciaingatĩtwo rĩ. I wish I have a pen, no ndĩna mũcumaa haha. Anyitire karamu ũguo tondũ nĩguo ndĩciragia. In fact ndĩramũria akĩnjĩra nĩma. Andĩkire atĩrĩrĩ ũguo nginya nginya gakenda gũtarũka na gũkũ thĩ tondũ nĩ nĩ kwaria araria tondũ ndirĩ hakuhĩ na gũtirĩ mũndũ ũramũrora we wathire nginya karatathi na gũkũ rĩ na gũkũ nĩ karenda gũtarũka. Rĩu ciana nĩ nyingate na kuma ona rĩo aumire gũkũ gũtirĩ mũndũ ũndoraga. Agĩtũma ũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩ we, ũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩ we, kũrĩa ndirĩ nake ndarĩ. But there is someone in heaven. Nĩ kũrĩ ũmwe igũrũ ũkaga at the last time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngĩra Ngai kwenda gũthiĩ na wĩtĩkio wa ũcio ũcio ũkoragwo igũrũ nĩ ũmwe ti erĩ. One, there is someone in heaven. Amen. Ndokĩrire thaa 10 ngĩharĩria. Mũndũ ũrĩa twakomaga nake arĩ pastor wa Zambia oki Kalau. Ngĩmwĩra, I'm leaving, just want to rush home. Ngĩnjũria, is there any problem? Ngĩrwo no. Ngĩrũgama ngĩra Ngai ngũthiĩ Nairobi nginya gwitũ gĩcagi na ndirĩ mbia no nĩwe ũkũrehe tondũ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Oh yes. Ngĩrũgama ngĩka ngari ya mbere ũguo ngenete ĩyo ĩkĩnjĩka matawa ũguo tondũ nĩ ũtukũ. Ngĩcoka kũrora rĩ nĩ kĩrori ngĩmwĩra nani no kũgeria ndũngĩthiĩ na rori. Ngĩka ũguo ya kerĩ ĩgĩka ũguo matawa ũguo ĩgĩthiĩ kũrũgama ĩkorwo ĩna mũthũngũ ũmwe. Ngĩthiĩ ngĩteng'era twĩna andũ ta atano ũguo nao magĩteng'era ngĩkinya mbere ngĩmwĩra how are you? Ndaiguaga gĩthũngũ, ndaiguaga gĩthweri, nĩ aragia kĩbaranja, niĩ ndiũĩ kĩngĩ. Ngĩmũgeithia na gĩkũyũ, wĩ mwega. Tondũ rĩu nĩ no nginya ũrore, what are you going to do? Ngĩmwĩra atĩrĩ, Nairobi ndĩ thĩiniĩ. Akĩnjĩka ũguo, Nairobi. Bas, ngĩingĩra. Story of another day. Tũkĩambata Namanga, twakinya Namanga rĩ, ngĩmwĩra ngĩmũrutĩra passport tondũ nakĩũĩ rĩ nĩ ũkũmũrutĩra ũkĩmuonagia ũkwenda gũikara thikũ cigana ũhũrĩrwo mũhũri kũingĩra akĩne. Andũ aya matirakĩnyona mwera we are with him. Mnakaa siku ngapi? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mwandĩkĩre mweri na niĩ niĩ tondũ ndĩragĩthiĩ na ngacoka rĩ gakwa no kũhũrwo nĩ ndauma rũciũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka nĩ gakahũrwo ngũingĩra. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, thikũ 30 nĩcio ndauga wandĩkĩrwo, ndarĩ kĩndũ aranyita. Rĩu tũraria Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na ndaranyita, no ndona ndora ngone ngomu. Oh, yes. Tũgĩkinya na manga, tũgĩkinya Kajiado, that's a story of another day. Tũgĩkinya Kajiado nĩ hũtire, ndikũrĩte nĩ thaa 10, rĩu irorete thaa 4, ngĩmwĩka ũguo ngĩmuonia hoteli harĩ akĩingĩra, ngĩra mũndũ wa kĩrĩa na ihenya mũno, we watua kwandĩka mbiru wandĩke ĩrĩ ĩmwe no ũmũnengere tondũ ndikĩrĩ na kĩndũ. There is someone in heaven. Oh, yes. Are we together? Amen. Gũtiramakania kana wĩ mũico, Amen. but there is someone in heaven yes. who will come for your defense. Amen. Are we together? Yes. Ngĩthiĩ ngĩingĩra, ndaingĩra ngĩtia irio tũkĩrĩa, twarĩa ngĩmwĩra ũrĩhie, agĩcoka mũhuko agĩtara ndora 30, $30. Do you know how much is that hĩndĩ ĩyo? Ithe to kamwe guoya kamwe. Eh? Ici ingĩ 400 irio ngĩrĩha. Kĩũria weri na ngũnengera ndora 30,000 rĩ, na nĩwe wakũnengera ke thiũrĩhe na rĩu tondũ aya matirĩ na kĩrĩa rĩ, nĩ nyume nja thiĩ ngethe kambiũro nĩgetha njenjie. Ndacenjia rĩ, igĩũka 11,000 na aya marenda 400 na harĩ ingĩ ndĩ nacio. Rĩu rĩ, hau rĩ, bishop rĩ, no ũcokie na nĩwe wandarĩra thiĩ ngarĩhe nĩgetha korwo nĩ ndahĩtirie rĩ, Ngai andekere, no nĩwe wane, nĩwe wane andarĩra thiĩ ũrĩhe. Ngĩthiĩ ngĩrĩha, ndarĩ ngĩũka nyitĩte 600 ũguo, ngĩona ndaranjĩtia nacio rĩ, ngĩikia mũhuko. Hallelujah. Tũkĩambĩrĩria gũthiĩ. There is someone in heaven who will come at your defense. At last ndokaga hĩndĩ ĩyo ũtathirĩte, okaga rĩrĩa wathira. Oh, yes. Rĩrĩa woneka rĩu nĩ ahutwo ndarĩ kĩndũ, hau nĩho Ngai okagĩra, akambĩrĩria gũkwambararia nĩgetha arĩa maronaga ta wathira makamenya na kũrĩ ũmwe igũrũ ũteithagia andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Are we together? Oh, yes. Mũndũ ũcio rĩrĩa twakinyire, tũgĩkinya haitũ nĩ Naivasha, ngĩmwĩra nĩ ndakinya, ngĩmũria, "Where are you going?" Akĩnyandĩkĩra NVS, ĩcoka akĩnyandĩkĩra El Samea, ngĩmenya ũcio nĩ mũkawa wĩtagwo El Samea. Rĩu tondũ ndĩ na mbia cia gũthiĩ na gũcoka na kũrĩa na gũtigĩra mũtumia rĩ, ndirĩ na ũhoro twende. Ngĩmũtwara nginya Naivasha, ngĩkora na sister ciake ithano, five. Erĩ nĩ maraigua Gĩthũngũ, aya angĩ matiraigua. Ũrĩa waiguaga Gĩthũngũ ngĩmwĩra, no ndikũmwĩra he kĩndũ neirwo na ndinamũnengera, aca. Ngĩmwĩra, tumire tumire ndaraigua na nĩ ndakena mũno, mwĩre nĩ ndakena na gwitũ rĩ nĩ o hau. Manjĩrire atĩrĩrĩ, no tũgũtiga wakinya. Ngĩingĩra ngari ĩrĩa, tũgĩtwarwo mũciĩ. Twakinya mũciĩ, andũ a itũũra ritũ makĩigua wa ng'ombe ena thũngũ, othe magĩũka itũũra. There is someone in heaven ũrĩa ũgoka rĩrĩa mũndũ akinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Are we together? Oh, yes. Gũtiramakania apostle kana nĩ ũkinyĩte mũico, no. Oh, yes. Kũrabatara ũrĩa aikũrũke. Oh, yes. Nĩ njũĩ mũkũri arĩ muoyo. Na nĩ agagũkũra thĩna-inĩ ũcio ona ikonde ciakwa ciarĩka kwĩhia, nĩ ngamuona na maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Ngai arokũra ciana cianyu thĩna-inĩ ũrĩa irĩ, Ngai arokũra biacara cianyu thĩna-inĩ ũrĩa irĩ, nĩgetha Ngai agoka agũkũrĩre mathĩna marĩa mothe wĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wenda kwaria maũndũ matano. Number one, no matter how hopeless your situation may be, come back to God and he will turn you into a new creation. Oh, yes. No matter how hopeless you are. No matter how hopeless, gũtiramakania ũkuĩte ngoro nginya. No matter how hopeless, gũtiramaka. Mũndũ nĩ akuaga ngoro ũkaigua nĩ aikia rũĩ. Yes. Aikia rũĩ mana ndũĩ kana rũciũ no wakorwo wĩ ambassador wa Congo. Amen. Kana mwana waku no ũgũthiĩ Australia korwo e mũnene ku. Coke wĩyũrage haha ũtige gũkũ tũkĩrĩ. It's very unfortunate. Very unfortunate. Don't lose hope. Nĩ no rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Atĩ nĩruo rũrĩmĩ rwaku inatho no gĩka atĩ ũkĩnjehereria. Arata ndagĩa na Jesu ngĩgĩa na hinya. Yeah. Let us not keep on singing about the problem. Let's sing the beauty of God. No matter how hopeless you are, but just come back to God and He will turn you into a new creature. Oh yes. Number two, God brings hope if only we believe in Him. Mwathani arehaga mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa twamwĩka atĩa? Twamwĩtĩkia. Twamwĩtĩkia. Yes. Ngai ndangĩkũrehera mwĩhoko ũtamwĩtĩkĩtie. Eh, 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 No. No. Kendige kuga ũguo tondũ ti wega. Tungatĩri aya amwe tuma nao tondũ tũgerano ya Thika rĩ, twarũgama nao harĩa na mara atĩrĩ, mũndũ nĩanyue kĩrĩa ekwenda. Nĩguo. Nginya bishop kuma nao. Rĩai mũndũ nĩ arĩe tũthiĩ. Mũndũ ndamenyaga kũrĩa arathiĩ, Kũrĩa arauma. na kũrĩa arauma. Ndarĩha. Mũtumia uma hau rĩ, oka ageithia bishop tondũ moyaine. Ndamwĩra ona ũrĩa wageithia bishop ona kabiru kau karehe. Ũkiuma hau rĩ, mbeca iria ngũrĩhĩte rĩ, ndona mũndũ akĩria na nyokerera matano igũrũ. Ndinera mũndũ. Because God brings hope if only You we believe in him. Gũtirĩ Yes. na tũngĩrabatarania. Eh. Akorwo ũkwenda kũgĩa na mwĩhoko, Wĩmwĩtĩkie. must believe in- believe in Oh yes. wĩtĩkio ũrĩa akũrehere maũndũ ũtarĩ wona. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Biblia yugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayubu indo ciathirire, augire nĩ njũĩ nĩ ngamuona na nĩakarũgama gũkũ gwakwa. Nĩ nyendaga mũndũ agathiĩ akiugaga ciana ciakwa ironeka ta itarĩ thomu ici nĩ njũĩ nĩakarũgama gũkũ na gũkũ Yes. nĩ gũkagĩa digiri na Eh. gũkũ nĩ tũgathiĩ Amerika na tũcoke. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes. Are we together? Oh yes. Yes, number two, there is a new beginning for all those people who lost what they had. There is a new beginning. Oh yes. For all those people who lost what they had. Nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Harĩ indo iria ciothe ciaku cianora. Oh yes. There is a new beginning. Amen. O wamenya nĩ harĩ na kĩambĩrĩria kĩngĩ. Ayubu ndamenyaga nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ indo ciathira, but there is always a new beginning. When I was a bishop of AIPC here in Nairobi, ndamũrwo bishop Nairobi tondũ kanitha ũyũ andũ nĩ mathiaga transfer ndatwarirwo Nyĩrĩ Kĩeni Kĩeni kuma cathedral Nairobi Kĩeni kũndũ gwĩtagwo Wendani ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Subego akorwo nĩ kwanyu Subego ngĩkora kanitha wĩna andũ atano thengiũ mũno Regina ĩ gũkũ Regina you know that place nĩwathiaga kũgũra ng'ombe na kũu ĩtiguo Subego kũndũ kũhiũ ndakorire kanitha witũ ũmwe ũikarĩte ũguo warĩ na andũ atano mũtumia ũrĩa wandeheire cai aumĩte kilomita ithano five na arugĩte cabaci why nĩ mũĩ cabaci cia andũ a mũciĩ na nĩ gwitũ wathiĩ kũmĩrũma ũguo rĩ kaka tondũ nĩ aira na ndenekĩrwo maguta maingĩ niĩ ndamũrora ũguo ngĩra Ngai mwathani mũtumia ũyũ nĩ niĩ arehera ici ĩĩ na nĩ kanitha wa andũ atano ĩĩ na nĩ kuo ndĩ ndakũhoya o ihoya rĩmwe tu ngarathima andũ aya na ũgatũma mũthenya ũmwe makamenya matungatire ũ ikarĩte ũguo rĩ hacogokire mũndũ ona kũu Nyahururu kĩingĩra akinya hau na ngari akiuga atĩrĩ atĩ aigua taremwo nĩ gũthiĩ auga aigue kiugo nĩ hĩndĩ kũrainwo rwĩmbo ĩ tũhoe tũigue kiugo agĩikara harĩa thutha ngĩhunjia ngĩrĩkia na ndahunjĩria andũ atano kĩoya guoko igũrũ nĩnjaniĩ rĩ nĩgũkwĩra ũrĩa ndoka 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 ũguo ndakinya rĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ atĩ nyambe njigue kiugo ndakwĩra atĩrĩrĩ bishop Nĩwe ũkire gũkũ ĩ kanitha ĩno ĩ Sunday Sunday kanitha ĩno nĩngakorwo nda mĩaka yothe nyambe ndĩmĩkĩre mabati na ndĩmĩthimire ũguo andũ aya magĩũka Sunday magakora kanitha ũyũ wĩ ndĩku na ndĩmakĩre riko harĩa na ndĩmakĩre washroom njega harĩa na kuma rĩu ndikwamba kuma gũkũ we ũndige we thiĩ Sunday makorire kanitha mwerũ. There is a new beginning. Oh, yes. Nĩ harĩ kĩambĩrĩria Kĩerũ. Gũtiramakaria maũndũ maingĩ, but there is a new beginning. Oh, yes. For all those people who lost what they had. Rĩu kanitha ũcio ũihũraga nĩ magaikara nja. Kanitha warĩ warĩ andũ atano. Apostle gũtiramakania kwĩna andũ aigana kanitha waku. No nĩ ũkaihũra andũ maikare nja. Amen. Because there is a new Beginning. For all those people who lost what they had. Number two. Number four. We must, I love this point. Na no ndĩkĩria hau. I love this point. We must not give up because God has a final say in our life. Oh, yes. We must not give up. Andũ aingĩ makuire ngoro biũ tondũ monaga mũtũrĩre wao ta wĩ moko-inĩ ma andũ angĩ. You must not give up. Na gũkũ kwĩ mũndũ ũtakuaga ngoro gũkũ nĩ niĩ. Niĩ niĩ ndikuaga ngoro. Niĩ na ndiũĩ nĩ rĩ njĩrĩga gũkua ngoro. Bishop Jaka was asking me, munene nĩ kĩĩ wĩkaga tondũ ndagĩ ndona wĩ stress we ndũrĩ. Mwene niĩ ndikuaga ngoro. Ũguo aranyona ndikuaga ngoro. I don't lose hope because there is someone in heaven who will come. Ai tindo gĩthuguro nĩ kĩbugu gake kana karanga kana gĩthaya tinde gũkũ agĩkũgia. There is someone in heaven. Oh, yes. Are we together? There is someone in heaven. Yes. Don't lose hope. Don't give up. Don't. Don't give up. My last example as we conclude. Pastor witũ haha wĩtagwo Gatĩi tungataga gũkũ Nairobi. Was my PA and he is my PA. Rĩrĩa ndoka na gũkũ. Tondũ nĩ ndamwĩra. He deacon wakwa wĩtagwo Gĩthio. Gĩthiomi rĩ, nĩ heanaga story yake mũno. Nĩ atwaraga ngari koguo rĩmwe nĩ ndĩmwĩtaga akangua. Twaumire nake gũkũ Nairobi, twathiaga igongona rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Njebi. Ũrĩa mũndũ acenjagia nguo rĩ, ũguo gũcenjia nguo rĩ, ngĩriganĩrwo nĩ wallet. Ndĩrakũmĩkĩra. Ngĩthiĩ, tũgĩthiĩ. No nĩ ndaigua gacibũ ĩho. Haha rĩ, ngĩigua, ngĩthiĩ kũrora, ngĩona he matano. Ah, ngĩmĩikia mũhuko, ana matano. Tũgĩthiĩ. Twakinya Nyahururu rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, ĩno nĩ tuongerere maguta. Hĩndĩ ĩyo twakinya Naivasha rĩa kũnjũrĩte kari na matano, atũmire mũtumia. Nĩ tondũ nĩ ngũmuonete no kũruta ke mũtũmĩre. Nĩ nĩgetha ngue arĩ mũkenu. Matungataga na aya. Tũgĩthiĩ, twathiĩ rĩ, twakinya rĩ, ngiuma. Ũrĩa mũndũ astretchaga rĩ, nĩgetha ndute mbeca ekĩre maguta rĩ, ngĩhutia mũhuko rĩ, ndirĩ wallet. Na mũndũ wa maguta rĩ, ũyũ, tuweke ngapi? Ndirĩ kĩndũ. O rĩu ndĩrenda kũmwĩra ndirĩ rĩ, ngĩona mwanake ũkĩte atengerete. Nĩ anyona, nake mwena ũrĩa, no niĩ ndikuonete ngari yake. Nĩ anyona, no nĩ ndaigua ndirĩ, ngĩra Ngai, niĩ mwathani ndirĩ, ndũkanjonore. Agĩũka. Ngĩona mũndũ akenete. Agĩũka anjĩrĩte atĩ, Ngai, a bishop, nĩwe. Ngĩmwĩra, ĩni, hĩndĩ ĩyo rĩ, ena nguo iria ndarũku. Ndacionire rĩa mbere, my first time kuona nguo icio ndarũku, ndacionire hĩndĩ ĩyo. Ngĩona mũndũ ũkenete, angeithĩtie. Nĩ kamwana kanini gaceke kaigana ndikoni witũ. Sorry, kwa an example nawe. Gaceke na nguo ndarũku ũguo, kajini gatarũku. Rĩu nyonaga nginya atumia nĩ mekĩraga. Rĩu wĩthe no njĩkĩre njigua arĩa maiguaga no ndĩracoka ndĩramenya. Ingĩkĩra ĩyo no kũingatwo nĩ iti. Agũka ateng'erete akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai, bishop witũ, nĩ ũrandirikana. Ngĩra Ngai ndagũthaitha, ndũkareke anjũrie kĩũria. Ekuona ta itaramenya. Ngĩmwĩra, eni, ndĩrakũririkana. Ai, no ngiriganĩrwo. Akĩnjĩra atĩrĩ, "Ĩ my sister, nĩ ũririkana my sister ũrĩa wanyitithanĩtie ũhiki?" Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩni." Ah, we we angĩkorwo ndamũririkana, sister ake nĩ ũkũriganĩrwo. Atũire kũ ndimwĩrĩga. Ndio Ngai rĩ, we ũndeithie ndakae kuga ũndũ ũngĩtũma amenye ndiramũmenya. Akĩnjĩra nĩ athire Australia na rĩu e Dubai. That was 2 years ago. 2 years or 3 years ago. Mweri wa 10. Akĩnjĩra atĩ ona tũraugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka, nĩ agĩire twana iwe na twana tũtatũ. Na nĩ atokire ona niĩ, Ngai nĩ andathimire. Ngai nĩ mwega. Akĩnjĩra ũyũ rĩ, akĩrakara tondũ nĩona okire gwĩkĩra maguta nake ũyũ nĩaingĩrĩire na nĩ twambĩrĩria story nĩ twariganĩrwo akĩrakara akĩnjĩra atĩrĩrĩ we tuweke kapi ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ we we wacha kusumbua bishop enda ujaze gari ndĩrenda kwĩra kumwĩra atĩrĩrĩ there is someone in heaven nĩ kũrĩ ũmwe igũrũ there is someone in heaven ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Akĩra rĩu maguta makĩambĩrĩria gwĩkĩrwo tũkĩambĩrĩria kwaria ĩĩ nĩ tũgoka ehe ũguo na nĩ aroka ehe he namba yaku mũnene ngoragwo na igĩrĩ he namba yaku ngĩmũnengera ũngĩnjaga na ĩno no ũrĩre na ĩno no karangu no mũheire ĩmwe ĩyo ĩngĩ ĩkaigwo no rĩu ũyũ cierĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũtinyue cai haha ũguo nĩ tũrĩ ngĩmwĩra ca no ithuĩ twandĩkĩmũgũrĩra ranji ũkũmwĩra atĩa nĩ ũrĩ kĩndũ nĩgetha wambĩrĩrie kwĩringa. Akĩambĩrĩria gũtara rĩu tondũ rĩu twĩ haha na gĩcicio nĩ kĩgũu rĩ na tũrũgamĩte haha mũrango-inĩ rĩ ambĩrĩirie gũtara nayo ndereba yakwa rĩ ũrĩa aratara agĩtara igĩki 350 ciakinya 350 rĩ akĩne ngĩmenya atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndikoni wakwa rĩ batiĩ kũmũhe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ cigana ngĩmũhe 5,000 ngĩmera icio nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndaruta na no ndiagĩrĩire nĩ gũkora gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa mũnini no aneanaga igũrũ nĩgetha arathimwo ngĩmũne ngĩmwĩra icio rĩ kĩra mũhuko ngĩthiĩ anjũria atĩrĩ tondũ akũnengera cigana ndũĩ nĩ agũtaraga nĩ ndũĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩaku tiga gũtinda ũgĩtara. We must not give up because God has a final say in our life. Oh yes. Mũndũ ũrĩa na kiugo kĩa mũico Okay. nĩ Ngai. Ngai anenehe mũno. Amen. Tigana na andũ aya ũrĩa tũroiga. Ah, ah, tiga. Yakwĩraga atĩ rwĩmbo rũu rwaku ndikũhiti. Tiga. Gĩthae, don't. Regina and the rest who are here. Don't worry. God has a final say in your life. Oh yes. Nĩ wĩna kiugo kĩa mũico. Mũndũ nĩ atige gũkũraga ngoro. Because God has a final say in our life. Amen. Are we together? Oh yes. But number 5, ndĩkĩria hau. Every time we feel like we are losing it, God is always on our side to uplift us up. Amen. When we feel like we are losing it. Iyo nĩ ũraigua biũ nĩ gũthira ndĩreka atĩa? Ndĩrathira. Ngaririkanaga mwathani haha nĩgetha akuohe mũthiĩ nake Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kiugo kĩa mũico tondũ rĩngĩ no njage kuga nĩ pointi nyingĩ mũno, it's about 15 but the last one, number 6, God has a way of beautifying our lives even during our weakest point. Amen. Ngai arothakaria mĩtũrĩre yanyu. Amen. Ona angĩkorwo nĩ ũraigua ta wĩ thĩ mũno, Ngai aromũthakararia mĩtũrĩre. Ona angĩkorwo bũrũri ona tũigua ta tũthiĩ thĩ mũno, Ngai arotũthakararia mĩtũrĩre. Ona angĩigua kanitha waku ta ũtarathiĩ ũrĩa ũngĩenda, Ngai arothakaria mĩtũrĩre yanyu. Because God has a final say in our life. Tiga gũtinda ũgĩthumbũrwo nĩ mũndũ, tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Apostle Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũrĩ kũrĩ andũ anyu, ndũrĩ kũrĩ a mama wanyu, ndũrĩ kũrĩ a tata wanyu, ndũrĩ kũrĩ a ataku. God has a final say in your life. Amen. O ũrĩa mũndũ arenda kuga to kuga. He mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩ, kiugo kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Thiĩ ũkĩinaga ũguo. Oh yes. Nĩgetha ona rĩrĩa mũtũrĩre waritũha, ona wona ndũrĩ mũndũ wanyu wĩ hakuhĩ, ũkaririkanaga kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima. Amen. Ngai ũrĩa waranaga wonaga hitho-inĩ aromũririkana. Amen. Ahoya gĩikaro kĩa maitũ kĩrĩa tũgũthiĩ kũmũiga arotũra ho na thayũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maroho marĩa moru magiaga andũ, Yes. ndahoya gũgoka ũmwe kuma igũrũ nĩgetha ũkehonokia mĩtũrĩre yanyu Amen. katika jina la Yesu. Oh, yes. Mungu awabariki. Ngai witũ aromũrathima amwende na mũtonye na mũhe wega wake na atorie ngoro cianyu irĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Thank you. Tupigie bishop wetu makofi mazuri. Nĩtwarathimwo. Mwathani amũrathime. Mwathani amũrathime, Mwathani amũrathime, Mwathani amũrathime. Andũ nĩ metukanirie mũno kũrĩ indo makuaga na gũkũ njegeke. Angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ũrathimirie Archbishop wega. Mwathani amũrathime. Mwathani amũrathime, Mwathani amũrathime, Mwathani amũrathime. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmũhe ĩbayo ũmũrie ũmakagio nĩ andũ nĩkĩ. Kiugo kĩa mũico kĩna ũ? Kĩna Mwathani. Archbishop nĩ thank you mũno nĩ tondũ ũkĩũmĩrĩria apostle hamwe na famĩlĩ yao ona ithuĩ nĩ tuomĩrĩrio kana itiguo? Yes. Na niĩ ona ndigũcoka ndĩramakagio nĩ kamori ũrĩa ugaga ũhoro wakwa ndũgũcoka kũngia rĩngĩ tondũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna ũ? Kĩna Jesu. He rwĩmbo Archbishop akĩhunjia rwanyingĩra mũno na hũra rũhĩ rwaku oro ũguo ugaga ĩĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani. Nĩandũĩrĩire. Ĩĩ mbaara ciothe na mageria ndahotanĩra. Njugire atĩ ndĩ mbere yake. Na ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Ũriũa rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Enda ũndorere ũcio ũngĩ ũmwĩre ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩ. Ũi nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na mageria ngahotanĩra njurĩte nĩ mbere yake na ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũi ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra ĩno. Thank you so much once again our Bishop gũtwĩra atĩ kiugo gitũ kĩa mũico kĩna Ngai na tũige mwĩhoko kũrĩ Mwathani.